Nĩ mũciĩ wa Mandera kũrĩa honge cia ũgitĩri ironekana irĩ cemba thutha wa ndagĩtarĩ erĩ kuma bũrũri wa Cuba kũnyitwo mĩgwate nĩ itoi iria irenekana nĩ cia gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa Al-Shabab. Arigitani acio erĩ makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri kenda kuma rĩrĩa mokire gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mwaria wa borithi Charles Owino, augĩte arigitani aya manyitirwo mĩgwate mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa megũthiaga wĩra marĩ ngari-inĩ ya kaunti ĩno kũrĩa abitha ũmwe wa borithi ũrĩa uma hamwe nao oragirwo rĩrĩa ekũgeragia kũng'ethanĩra na itoi ici. Along the way, they were blocked by two Probox vehicle, two Probox cars. Unfortunately, the administration police officer was shot and fatally wounded. The criminals commandeered the car and the occupants across the border to Somalia. Owino augĩte nĩ maikĩtie ngono ndereba ũrĩa ũgũkuĩte arigitani aya hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩno nĩguo kũmũhũnga mahũri igũrũ rĩa ũhoro oro wothe angĩkorwo naguo wĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa arigitani aya. So far, the county government vehicle, which belongs to hospital, has been recovered and the driver is being held with us for interrogation, for purposes of interrogation. All security agencies of the state have been mobilized to pursue the criminals and rescue the victims. Owino akĩũria mũingĩ gũkorwo ũtarĩ na wagagu akiuga honge cia ũgitĩri irĩ cemba gũtigĩrĩra arigitani aya erĩ nĩ mahonokio na makĩria gũtigĩrĩra Akenya othe marĩ na ũgitĩri wa kũigana. All security agencies of the state have been mobilized to pursue the criminals and rescue the victim. Ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa arigitani KMPDU kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ gĩkĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ mahonokia arigitani aya. Hĩndĩ ĩrĩa nayo kanjũ ya magavana ĩranĩire kũnyitanĩra na kaunti ĩno ya Mandera harĩ gũtigĩrĩra aikari a gũkũ nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana, ĩkĩũria mũnene mwerũ wa borithi Hilary Mutyambai ahũthĩre hinya o wothe arĩ naguo gũtigĩrĩra arigitani aya nĩ mahonokio na itoi ici cia ikĩongono. As a council, we are here to support you and should be there be any gap, we are ready to stand in. We urge the new Inspector General to harness all powers to curb crime, ensure peace in the entire country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.